hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩnjũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa, ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, njĩra yaku tũgaturĩra ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, na ikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tũkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, ithime wĩhia wothe, igena hinya wako, mawĩra makwa mothe matigĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩrehona maithori, itigĩrĩra mehia, nowe wiki wahota, ireka makinyire, ehoka mũtharaba, nĩnjaga ũmaguo, nĩmũũthoneithagia, nĩyo kwĩhia nongorie, ethima rĩaku there, ikoĩro ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũngama ndakuona, mũtuanĩri ciira, ihiga rĩa tene ma, Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atiga waganu wake agatũũra muoyo, ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete, nĩmegũkĩrĩrwo mehia mao na mehererio, no okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na mehia ma gwĩciria, mehia ma kwaria, mehia ma gwĩka na njĩra ĩngĩ o yothe, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio ndungata cia Ngai
tukimuthaithe muno mwathani umuthi nigetha atume tuhere na ma na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie ninge mithire itu ya matuko maria mathigaire itike miagiriru na mitheru nigetha rĩrĩa matuko maitu magathira twakũra na ithuĩ tukona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai witũ hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Mawĩko maku we Ngai nĩ makegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu nawe Thama 14 kamuhariga 15 nginya kurikia. Thama 14 kamuhariga 15 nginya kurikia, na nituguthoma. Nake Jehova akira Musa atiri, ugukingaira niki? Aria na ciana cia Isiraeli uciire ithie na mbere, nawe ri oya ruthanju rwaku na iguru, ona guoko gwaku gutamburuke guikare iguru ria iria urigayukanie. Nacio ciana cia Isiraeli itwikanirie iria-ini riu gatagati ikinye thi nyumu. Na niĩ ri nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-ini macirumirire. Na nĩngwĩgira na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ acio a Misiri nĩmekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao, agĩcoka thutha wao, onakĩo gĩtugĩ kĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao gĩgĩcoka thutha, gĩkĩrũgama o thutha wao, gĩgĩthiĩ gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ ha arĩa mbũtũ ya Misiri yaikarĩte ona harĩa harĩ mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte. Itu rĩkĩgĩa ho ona nduma, no rĩrĩ itu rĩu nĩ rĩarehaga ũtheri, nao andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ harĩ iria, nake Jehova agĩtũma rĩcoke na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Jehova agĩtũma iria rĩcoke na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ magĩcoka makĩgayũkana. Ciana cia Isiraeli igĩgĩikara iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ, namo maĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo ona guoko-inĩ kwao kwa ũmotho. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria gatagatĩ, makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Na gũgĩkinya atĩ
ruoro rwatema Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misiri arĩa gatagatĩ-inĩ ka gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki ona kĩa itu akĩnyarithia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri nake akĩrũthia magũrũ ma ngari ciao magĩceka gwĩcitwara irĩ tũhuti mũno. No gũgĩkinya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei tweherere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria akĩhũrana na andũ a Misiri. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, maĩ macoke maturĩrie andũ a Misiri na ngari ciao ona andũ arĩa othe mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo na andũ a Misiri makĩrĩũrĩra. No Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria-inĩ thĩinĩ, namo maĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, ona mbũtũ yothe ya ita ya Firaũni yathiaga iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ ona ũmwe wao. No rĩrĩ, ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũmũ gatagatĩ-inĩ ka iria, namo maĩ magĩikara mehandĩte ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo ona kwa ũmotho. Ũguo nĩguo Jehova ahonokirie a Isiraeli mũthenya ũcio akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Nao andũ a Isiraeli makĩonera andũ a Misiri hũgũrũrũ-inĩ cia iria marĩ akuũ. Na andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Jehova, magĩgĩtigĩra Jehova, ningĩ makĩhoka Jehova ona ndungata yake Musa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kai Jesu ni mwega atwendete muhari murango wenana kuma kamuhari ka 40 nginya 48. Luka murango wenana kuma hau kamuhari ka 40 nginya 48. That is Luke chapter number 8 from verse 40 to 48. Na nĩtũgũthoma. Na rĩrĩa Jesu acokire, kĩrĩndĩ gĩkĩmũkũngũĩra nĩgũkorwo andũ othe nĩmamwetereire. Na rĩrĩ, gũgĩũka mũndũ wetagwo Jairũ, ũrĩa warĩ mũnene wa thinagogi. Nake akĩĩgũithia magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũthaitha athiĩ gwake mũciĩ, nĩ ũndũ arĩ na mwarĩ wa mũmwe wahingĩtie ta mĩaka 12,
nake nĩakirie gũkua. Nake Jesu agĩthiĩ-rĩ, andũ nĩmamũhatĩkaga. Na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, waninĩte indo ciake ciothe, akendia athondekwo nĩ athondekani. Na ndahotire kũhonio nĩo ona ũmwe-rĩ, agĩũka na thutha wake, akĩhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake. Na kahinda o kau riurĩro rĩu rĩa thakame yake rĩgĩtuma. Nake Jesu akĩũria atĩrĩ, no wahutia? Nao othe makana. Petro na arĩa marĩ nake makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, kaĩ kĩrĩndĩ gĩtegũkũhatĩka na gĩgakũhihinya? Nowe Jesu akiuga atĩrĩ, aca, nĩ harĩ mũndũ ũmwe wahutia, nĩgũkorwo nĩndaigua nyumĩtwo nĩ hinya. Nake mũtumia ũcio ona atĩ ndangĩhithĩka, agĩũka akĩinainaga, akĩĩgũithia thĩ hau mbere yake, akiumbũra, andũ othe marĩ ho. Ũndũ ũrĩa watũma amũhutie, ona ũrĩa ahonirio kahinda o kau. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ na ũhoro, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Wathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma. Tũrũgamĩte tũnyitanĩre na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, na tũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ,
no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhuanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani, ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩri wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithanĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie na maitĩrĩre ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩrĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩri na mũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Tũnyitanĩre na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, no tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa twenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen.
Mwathani agocwo rĩngĩ ndamũnyita ũgeni kanitha ũyũ wanyu na nĩtũkenaga mũno nĩ twamuona ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta praise and worship nĩgetha matũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tũrũgame na igũrũ. Mwathani agocwo ũgũkĩra ũcio mũriganĩti nake ũmwĩre nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, mwĩre na atherie ngoro yake kũrĩ Ngai. Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we.
Chikaraga jothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcothereirie makiuma thĩ no tani mũingĩ chikaraga jothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcothereirie makiuma thĩ no tani Thank you.
noma si noma. Tũheo presentation nĩ kwaya mũkĩharĩria kũruta ngatho cia wiki.
Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe ngatho citũ cia wiki. Kwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire Ngai ngoretwo. Kwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we nama Jehova wewe Ngai, nĩwe watũmbire Ngai ngoretwo. Bũrũri mwega, mwega we mwega, we mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku namo nĩ mairathimo nyingĩ, na ciaku itũũraga tene. Mawĩko maku namo nĩ mairathimo nyingĩ, na ciaku itũũraga tene na tene. Mawĩko maku matuĩkĩte igai, nakuo Mwathani wakwa o nginya tene. Ũrĩa nyonagio nĩ andũ arĩa mathũire, meriragĩria wega waku. Bũrũri mwega, mwega we mwega, we mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ, na ciaku itũũraga tene na tene. Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai iria itahana tha cia mũndũ, ciaku Mwathani Ngai itũũraga tene na tene. Na thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, gũtũrehe nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na thengio mũno Mwathani nĩ andũ aya moka mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai, tondũ Mwathani maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ ũmaiguĩrĩire tha, tondũ Mwathani Ngai tũtitũũraga nĩ hinya witũ, tũtũũraga nĩ hinya waku. Ti ithuĩ tũgũtũũragia Ngai, we nĩwe ũtũtũũragia. Ti ithuĩ tũkũheaga Ngai, we nĩwe ũtũheaga. Mwathani nĩ aku, na kĩrĩa gĩothe menakĩo Ngai no gĩaku. Nĩkĩo Mwathani Ngai magaya gĩcunjĩ, Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega. Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Mwathani maragweta na ngoro ciao na meciria mao, monete Mwathani hĩndĩ ĩyo mekumagara, hĩndĩ ĩyo me mĩciĩ-inĩ, hĩndĩ ĩyo me mawĩra-inĩ, hĩndĩ ĩyo maragũkayagĩra Ngai na gũkũhoya. Ngai ndwagĩte kũmonia hinya waku Mwathani na ũtugi waku. Nĩkĩo Mwathani nĩ moka nĩgetha makwĩre nĩ wega. Mwathani kĩamũkĩre rũgoco rwao, mũkĩra ngatho ciao Mwathani, na tondũ Ngai nĩoĩ andũ aya na marĩtwa mao, ona njuĩrĩ cia mĩtwe yao Mwathani nĩoĩ nĩ cigana, nao Ngai ona matiũĩ na njuĩrĩ nĩ ciao. Nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani wĩ bata mũno nao. Ngai marathime, marathimĩre wĩra wa moko mao Ngai, marathimagĩre kumagara kwao na kũhũndũka kwao. Rathima mĩciĩ ya andũ aya Ngai, rathima mawĩra mothe ma moko mao, o ũrĩa ũmwe wao Mwathani Ngai ekaga. Na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo na gwĩtĩkĩrĩka mũno. Ona hĩndĩ ĩno Mwathani bũrũri-inĩ kwĩna moritũ maingĩ, aya Mwathani Ngai ũreke Mwathani matikage, tondũ Ngai nĩ ũrĩ maheaga na Ngai nĩ ũrĩ marathimaga. Kĩmoe Ngai nĩ ndagũthaitha, na nĩgetha ona kiumia gĩkĩ tũkũingĩra, Ngai ũmakinyĩrie wega waku Mwathani na rwendo rwaku. Ndamanengera na moko-inĩ maku, nĩ ndamathĩrĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime mũno. Tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na karĩko arĩa mokire nako nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Ina na ukene yotsoirio thatete ne ukoro mothe ne uririkanĩtwo ne ũgũtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ nakĩo kĩeha gĩothe na thonithi araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama na iyo mĩĩno ya tama
Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai thengio nĩ ũndũ wa andũ aya moka na karĩko, na angĩ Mwathani moka na gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa Mwathani maikia mbahaca ciao kĩondo-inĩ gĩkĩ Ngai, ona arĩa Mwathani matũma na paybill, o toguo amwe Mwathani macokia ngatho na paybill na marehe, ona aya Ngai nĩ mathĩkĩra mũgambo waku Ngai. Ngai ndahoya wararamia andũ aya, mawĩra-inĩ mao Ngai ũromararamia. Mwathani rĩrĩa mekũruta wĩra ũrathimaga, Mwathani mbeca iria matigia mĩhuko-inĩ yao Mwathani ũrociongerera, ũrocitheremia, ũrocingĩhia. Ngai andũ a Mwathani ũromarathimĩra wĩra wa moko mao, tondũ nĩguo Mwathani watũma moke maturie maru haha Ngai, na nĩgetha Mwathani matikanage Mwathani mweke wa gũka, kana gĩtũmi gĩa gũka Mwathani Ngai gũkũrehera karĩko kao. Tondũ we Ngai wĩ mũigi wa kĩrĩko, ndũragaga Mwathani kĩrĩkanĩro. Irĩkanĩro iria Mwathani ũrĩkanĩire na andũ aya, Ngai ũromahingĩria. Andũ aya Mwathani ugaga twakũrutĩra gĩcunjĩ Ngai, we nĩ ũkũhingũra ndirica cia irathimo. Ngai hingũrĩra andũ a maruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani ndirica cia irathimo, marathimwo na njĩra ciothe, marathimwo mĩciĩ-inĩ, marathimwo mawĩra-inĩ, andũ a bamĩrĩ ciao marathimwo, kumagara kwao makarathimwo na gũcoka kwao, ona metoro ona mokĩra makarathimwo, tondũ Ngai nĩ ũrĩ mekaga maũndũ mega. Ndakĩrathima andũ aya Mwathani, nĩ ndarathima bamĩrĩ ciao na mawĩra mothe ma moko mao, ona kiumia gĩkĩ Mwathani tũkũingĩra, o ũrĩa mwe Mwathani ekaga, matũngie mũnyaka waku Mwathani, na wĩra wa moko mao Mwathani ũmarũmĩrie, na wagĩrĩre mũno na metĩkĩrĩke, mone nyingĩ Mwathani cia gwĩka maũndũ mao Ngai na cia gũgũtungata, tondũ nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo nĩtha nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩngwenda gũcokeria andũ arĩa othe makoretwo makĩheana na wendo mũno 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 mũno. Ũhoro ũcio wa ngatho nĩ ũteithĩtie kanitha ũyũ mũno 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 mũno, ũteithie kanitha ũyũ. Ona harambĩ iria twĩkaga tũtingĩka korwo no tũtithe faithfully, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte. Ningĩ nĩ wega mũno kũgĩa na karĩko na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai ndoragaga kĩrĩkanĩro, koguo we na nyũmba yaku nĩ wega kũgĩa na kĩrĩko na Ngai. Koguo thengiũ mũno acio marehaga ngatho, thengiũ mũno acio marehaga gĩcunjĩ, thengiũ mũno acio moyaga karĩko, thengiũ nĩ mĩhothi mĩega. Ngai arotũteithia na arathime bũrũri witũ, na arathime mawĩra ma moko maitũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ ndamũgeithia. Nĩ ngũmũgeithĩtie wangwangu, nĩtũragĩtongorio. Ũguo nĩ kuuga mũrĩega. Rĩu yuthi mangĩmwĩra ũguo nĩ kuuga mũrĩega. Bonjour. Rĩu wakĩona maũndũ maya. Thank you, Sharon. Tuheo presentation ni Eunice Wagatu. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Amarĩtwa njĩtagwo Eunice Wagatu. Ndĩ mũhonoku na Jesũ, na niĩ twĩ ndũgũ. Twenda kũina rwĩmbo rurauga araramia hema. Bwana asifiwe. Araramia hema. Mũtekwenda kũmenya nĩkĩ kĩraikio kuo. Araramia tondũ ũyũ wa kwĩrĩra nĩ mwĩhokeku, nĩ egũgwĩkĩrĩra. Bwana asifiwe. Ndũgetigĩre gũciaramia. Nĩ egwĩka atĩa? Tũkũrathimwo. Nakorwo wahota no ũhũre kidogo. Alpha Sounds Productions. Doganado mireri umeta matuine na mondomi azira dikarare nayo oiga tere ado wake hidane kinyu riake goka
akuonia ndũrĩrĩ atiarĩ onao anjĩra atĩ nĩonete mĩnyamaro yanyu na agatua itua rĩa gũka kũmũnyamarũra mũtigũcoka gwĩtwo ũrĩa andũ othe mamwĩtaga nĩagũtũma ndũmamwĩtage ũrĩa amwĩtaga araramia hema icio we ũtũraga raihia mĩkanda gatha hema norũmie ũwatendo karirikana mĩaka yothe ĩrĩa ũtũire ũcambĩte nĩ ũndũ wa wagi kũriganĩrithia ruo mathĩna ona gĩconoko wanona araramia hema icio we ũtũraga raihia mĩkanda gatha hema norũmie higĩ nĩamu Ngai aroiga atĩ nĩagũkwaramia mĩena yothe ona we ũmenye gũkena ũyũ nĩ mwĩhokeku arĩa meria ciugo cia kanua gake arakwĩra wararamie kĩrĩria ũrĩa kiugo kĩrauga ũyũ ti mũndũ wathĩaria na gekũingia ona ti mũrũ wa ndamu arĩa riganĩrwo aroigota ũrĩa mbura tarĩ acoka igũrũ ĩtagunyĩtie thĩ noguo kiugo gĩake kĩhana gĩothe nariai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no gĩkahingo na kĩngĩhana ta gĩaikara aroiga kĩra nĩro kĩrĩa we